Twacokereria mwiroreri wa Kameme TV ni tabarĩra ya Nditimurano kuma gũkũ mwena wa Rwaka County ya Kiambu. Nĩgũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ twĩna mũingĩ na ndikwenda kũmahĩtĩria tondũ nĩ njũĩ mena ciũria makwenda kũria atongoria aya. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui harĩa hakuhĩ na mũingĩ. Njenga, twĩre. Reke twambĩrĩrie na mũthuri haha ũrĩa ũrenda kwamba kũria kĩũria. Twĩre rĩtwa na ũrie kĩũria gĩaku na ihenya. Harĩtwa nĩ Karĩri Njama na ndĩ mũciaro wa gũkũ. Twamũkaribisha Kameme na atongoria arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩ njũria atĩrĩrĩ, Wanjikũ ti mũkenu tondũ ndarakinyĩrwo nĩ rũitĩki, na harĩ igũrũ haha twamũthurire rĩ, no bara tũrona. Wathiĩ at county level no bara tũrona, wathiĩ at national government level no bara tũrona. Tũkoria atĩrĩrĩ, na tondũ mũnene wa bũrũri nĩ atwĩrire tũmũthurĩre andũ arĩa mekũrutithania wĩra nake rĩ, nĩ atĩa gwathire? Tondũ nĩ kũronania andũ acio matirakinyirania ciĩranĩro iria merĩire Wanjikũ, na mĩaka no gũthiĩ rathiĩ. Na rĩu nĩ mwatũrehera rũgano rũngĩ atĩ tũtikwenda kũrũmĩrĩra ũhoro wa namba igĩrĩ ũgwĩtwo Ruto. Thengio mũno. Kĩũria gĩaku ũrenda ũcokerio nũ? Kĩũria gĩakwa no nyende njokerio nĩ Kuria, na no nyende kĩu kĩngĩ njokerio nĩ Mheshimiwa Speaker witũ Ndisho. Haya. Thengio mũno. Njĩtagwo Kariuki wa Gacibi na kĩũria gĩakwa ngwerekeria Bwana Kuria kĩgiĩ ũhoro wa Big Four agenda, tondũ tũrona nĩma President nĩ atwĩrĩire Big Four agenda na gũtirĩ ona ĩmwe yambĩrĩirie. Ũngĩrora iganda citũ ciarĩ hau na nĩma gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe kĩambĩrĩirie gũkĩrio gũkũ gĩtarũ gĩa Central. Koguo no nyende kũria kaĩ Big Four ĩno agenda ĩno ĩkambĩrĩria rĩ? Ũndũ ũngĩ nĩ ngwenda kũrũnga Senator Diso he handũ aria ũhoro wa Rift Valley ũrĩa andũ mahũrirwo. Ndĩmwĩre nĩ tũroraga nginya magathĩti-inĩ na andũ arĩa mahũrirwo aitũ Rift Valley macokire othe magĩũka haha Maĩ Mahiũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahũrirwo Rift Valley wacokire kũu. Andũ mahũrwo mokire magĩetherwo tũmĩgũnda haha Maĩ Mahiũ, mĩgũnda ĩrĩa marĩ nayo mĩnene kũrĩa yoirwo nĩ andũ acio kũu, koguo matiacokeirio. Ngoria atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ rĩ, kwarwo rĩngĩ rĩ makahũrĩrwo Maĩ Mahiũ tondũ nĩ mũraiga nĩ makahũrwo? Niĩ ngĩrora hau nguona andũ aitũ nĩ mebangĩte tondũ megũkũ Maĩ Mahiũ, gũtirĩ mũndũ ũkahũrwo. Koguo nĩ tũcagũraneni kũringana na ũrĩa twagĩrĩire gũcagũra. Na nĩ ngũmũria na gĩtĩo tũrie ciũria nguhĩ nĩguo tũhe andũ aingĩ kamweke ga kũria ciũria. He marĩtwa makwa njĩtagwo Marion Njeri na gwitũ nĩ Gaciĩ kwa mbarĩ ya Kĩhara. Nĩ ndĩrakenera mũnene wa bũrũri mũno nĩ ũndũ wa Big Four agenda mũno development. No kĩũria gĩakwa ngwenda kũria andũ othe hau, tũrĩteng'eraga kũ angĩkorwo contractor oka agaikara mĩaka 3 site atekũruta wĩra? Mbeca nĩ ndute, mũnene wa bũrũri na agenda njega, no mũndũ ũtararuta wĩra kana nĩ gavana kana no, tũrĩeng'eraga. Where do we run? Gwitũ Gaciĩ atumia maraciara njĩra magĩthiĩ thibitarĩ, nĩ bara kũihũra marima na mũtaro wenjetwo mĩaka 3. Where do we run to? No tũgũteng'erera. Thank you. Kĩũria cia na ihenya. Niĩ njĩtagwo Maina Karobia, nyumĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thĩka. Niĩ kĩũria gĩakwa ndĩrenda kwamba kũria Speaker Ndisho. Twarokĩtĩirwo bilioni 8 mwaka ũcio ũrathirire, na kũringana na riboti ĩrĩa ndĩronire tũrahũthĩrire o milioni 50 thĩinĩ wa maendeleo. We wĩta Speaker ũrarega kũria county government kana governor ciũria nĩkĩ kũringa mbeca ici ingĩ kũrĩa cithiĩte? Gĩa kerĩ, nĩ tũrona our MCAs wĩra ũrĩa mũnene mũno mararuta thĩinĩ wa Kiambu nĩ gũ compliment governor. Oversight role ya MCA rĩ, wĩta Speaker rĩ, are you reminding them their role? Their major role is oversight on the governor. Gĩa kerĩ, Asa. okay.
Maretwa makwa njĩtagwo Kĩmani wa Karanja wa Nduta na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩamba na nĩ ngũigua ngĩmaka mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndicũ aragweta atĩ anga no tũhũrwo tũngĩaga kũhe anga andũ arĩa me mwena ũrĩa ngoria ka security ya bũrũri ũyũ ĩ moko-inĩ ma mũndũ individual ngacoka ngoria atĩrĩrĩ kwĩna scandal nyingĩ ikoretwo mũndũ ũcio akĩgwetwo thĩinĩ wacio nginya na ciana nĩ irahũrwo na tia ngaci mũthenya ũngĩ na haha o mũndũ ũcio akĩenda kuoya kĩrĩa tũkaiga atĩrĩrĩ hatirĩ hĩndĩ tũngĩhe hiti kerĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa atua gũthiĩ onake maguo gũthianĩra hamwe gĩtũmi nĩ rĩrĩ tũcokete gũthondeka maũndũ magacoka magatũnina ithuĩ enyewe ngeithi nacio ici iragwetwo ũhoro wacio rĩ nĩ ciaguo kũmenyeka ciangeithanirio na njĩra ĩrĩkũ na maigĩte atĩa no ti kwĩhithĩrwo na hĩndĩ ya gwathũka mũingĩ ũgacoka ũgakorwo gũkũ tũtirarepresentwo na njĩra ĩrĩa njega gĩtũmi ona indo irongererwo na andũ me thĩinĩ wa padi na gũtirĩ mũndũ ũratetera Wanjikũ ya bata hĩndĩ ĩrĩa araikia kura onĩrĩ no hĩndĩ ĩngĩ ũcio ti mũndũ kuoguo rĩ representation itũ ti njega ona hanini. Thengiũ reke twambe tũcokerio icio nĩ aheshimiwa aya tũkĩambĩrĩria na MK. Nĩngwamba kuga my sister ũrĩa wakuma kũrĩa Gaciĩ wa mbere tondũ hau nĩho ũhoro ũrĩ atĩ mbia nĩ heane contractor nĩ mwethe no wĩra ndũrathiĩ na mbere na tũwaria tũkerwo nĩ tũima na gĩtĩo nĩ tweka atĩa rĩu mheshimiwa Mũrathe agweta ũhoro wa budget aiga ithuĩ nĩ tũthondekaga budget mbunge aca Mũrathe budget yambaga kuma treasury kwĩrwo teach ĩgoka kũrĩ mbunge tũkamĩrora ta rĩu tũkoragĩra mheshimiwa Kĩmani wa Icũng'wa ngĩũka haha ũguo tondũ kũrĩa Mwea kũratugĩte tũheane mirioni 300 cia mũcere kuma kwa national serious kũrathiĩ treasury ĩragarũra ũhoro ũcio kũratuĩka ciothe cithiĩ mbembe-inĩ na mbia icio cingĩrathire Mwea bei ya mũcere nĩ gwĩka atĩa nĩ kwagĩra ta rĩu andũ aya magwĩtwo national serious mararutire mirioni 100 na already bei ya mũcere nĩ yambĩtie gwĩka atĩa kwagĩra kũrĩa kwa mheshimiwa Kabinga wa thayũ na reke ngũire tondũ kaunwa kau mararia nĩ kega mũno gakuga ithuĩ nĩ tũtuna hinya ma ĩno budget nĩ tũkũgũithia mwaka ũyũ ma ya Ngai nĩ tũkũmĩgũithia ya gũkũrĩ na maũndũ marĩa marĩ maitũ ndakuona bara cia gũkũ Mount Kenya ndakuona mbia cia mũcere ndakuona mbia cia waru kũrĩa Kĩnangobu tondũ marakithio nĩ tũtuna hinya rĩ tũkĩmĩgũithie waita ngima tũite gĩtoero tũrarĩra ithuothe Asa hiyo tiyo njira. Hauma na kĩũria gĩkwerekerio mheshimiwa Ndicũ ũhoro wĩgiĩ oversight. Nĩnda note ciria cia director kũrĩ niĩ na kĩambere kĩrĩa mũthuri harĩa na Kareri Jama my friend ũhoro wa bara county level na national level. Igi ũhoro wa county level these days ndũgwĩte bara na hanini. Kwahoreire tũkarire rĩtathuri tũgĩtana tũgĩcira na tũkiuga takio mheshimiwa Mũrathe igire tũkiuga atĩrĩrĩ tũrarũa bara nĩki na nĩ tũhetwo wĩra nĩ Wanjikũ wa kũmatungatĩra koguo ta mĩeri 3 ĩno ĩthirĩte bwana Jama ndũgwĩte bara na niĩ from harĩa njikarĩte nĩ ngũ make sure atĩ mũndũ ũgwĩtwo governor witũ na deputy na heshimiwa na njuge bwana Wambũgũ tuna heshimiwa eri haha na kumari organize mheshimiwa wa gũkũ tũrĩ mheshimiwa Solomon Kinothia Wambui niwe wĩ haha mheshimiwa tarũgama ũgĩkio andũ ũguo ũcio nĩ mheshimiwa wa gũkũ tũrĩ aya acokete ũcio kana mheshimiwa wĩtagwo Edi Kinyanjui wa kũrĩa mũndũ ũyũ karĩ kura aracaria ndũgũkĩintroduce heshimiwa nĩ mahĩtia aya nĩ kĩũria ũgũcokagia iyo tera wa itũ twaitũ okay gũkĩra kuga atĩrĩrĩ kuma aya okay ona kĩkĩria sokia kĩũria speaker ngwenda kuga atĩrĩrĩ gwenda kuga atĩrĩrĩ mheshimiwa Kareri gũtirĩ bara rĩu Kiambu ũkũigua rĩngĩ na ndũmĩiguĩte for the last couple of months nĩ kũrĩ ũhoro wa barabara ĩrĩa ĩrekĩrirwo rami last week 2 kilometers nĩ haha Kĩambĩa na arĩa moĩ nĩ monete nĩ ĩrekĩrirwo kilomita 2 na thirikari ĩhete every MCA 60 of them in every ward makaheo kilomita 2 cia rami mheshimiwa athure barabara ĩrĩa ekwenda thĩinĩ wa
ward yake ĩrĩa thũku mũno yũke ĩkĩrũrami 2 kilometers per ward na nĩguo kwambĩrĩirie na gũtirĩ onokorwo nĩ harĩa itekĩrĩtwo nĩ nyi mũno. Ũcio ũngĩ he mũthuri harĩa oiga atĩ tuhetwo 80 billion na tũrahũthĩrire 50 million na development. Those are very wrong figures. Ndio racigerire kũ na hecimu ameho na ogone kwenda gũka ofici gwakwa Jumatatũ ũke rũciũ nguonie expenditure ya thirikari. So ũrutĩte figure atĩ tũrahũthĩrire 50 million na development, it's not true. Wakerĩ ndori ũhoro wa role ya oversight. As a speaker ni no njuge atĩ aheshimiwa a Kiambu County, 60 of them elected and 32 nominated. Wĩra wa oversight na mema wĩra mana oversight na representation na registration na development. Toro toko oversight tuate thirikari wajikwa gwakenia mwetereire eke development. Koguo maundu macio ni ndĩta speaker ni mekaga sure ati maundu macio mana every member of the county assembly ni ameka oversight na nima oversight te thirikari ona here mo neni itaithirwaga bara yao na governor. Okay, mathiete makaenda kunyitana ni undu wa kwao and I feel so good tondu iyo nyonagia ni mareka ke oversight koguo development everyone ni ekite maundu gwake ni mekite maundu ni mahitukitie maundu maingĩ ma registration ona ningĩ maundu macio mangĩ maundu ni mekite koguo ciria ni ngũrĩtio ni icio Kiambu tuko Ngangare na tuko sasa namba tungĩrĩkia ithuĩ nĩ hĩndĩ tũraninire mwaka wa mbere na budget ile tũhũthĩraga tũingira September 2017 ciarĩ cia budget ile yekĩtwo nĩ mheshimiwa Kabogo na thirikari yake kinya June last year ithuĩ twakũrire tũthondeke budget iyo ya thirikari ya Kabogo. Koguo kuma July last year kinya rĩu tu February nĩ hĩndĩ tũreka our first budget na maũndũ marĩa twĩkĩte for example nyamu gwĩtwo bursary so far last year thirikari ya itũraheanire 200 million shillings bursary. This particular term ya ino ya mbere iraheanire 75 million shillings. Ino ĩngĩ tamu ino ĩngĩ another 75 million shillings, tamu ya gatatũ another 75 million shillings. Koguo mbeca icio irarogotwo aya heshimu aya ni mara make sure ati ni meka oversight ya mbeca icio nigetha itikahũthĩrwo ũru. And I can tell you from where I sit, I am satisfied as the speaker ati ni mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ni matwaranaga na government. Tũrĩ hau ũthii wa na mbere kwĩ mũndũ ũranjĩra ũhoro wĩgiĩ kahũa Moses Kuria wĩna mũbango no ningĩ kũrĩ andũ rĩngĩ matataũkĩirwo nĩ mũbango ũrĩa wĩna guo. Ũhoro wa kahũa tũrĩga atĩrĩrĩ tondũ andũ a ũthaya hau tũrĩ na nĩ ũthaya peke yake marathĩa kahũa kao makendia nja. Mũndũ wĩtagwo wa ngũkũ daktari Thuo wa Mathenge kũrĩa Nyeri ena kahũa gake arathĩa akendia nja na arona mbia nyingĩ mũno. Agĩkorwo ũthaya ĩika kana Thuo wa Mathenge nĩ marethĩra kahũa na makendia nja andũ aya mangĩruta o kaunti bilioni tũikie thĩinĩ wa kahũa twĩthĩire marĩke andũ nginya kwendia kahũa na kũu nja andũ akoyagwo ciringi kahũa gaka gakinyaga kũrĩa gakerĩragwo ciringi 10,000 na gũkũ mũrĩmi ararĩhwo ciringi 50. Ngaiga atĩrĩrĩ ũrĩa twekire makandamia tũkiuga makandamia matigũcoka kwendio matarĩ mathĩeri tũragĩka ũguo nĩ ũndũ wa kahũa nĩkĩ na ithuĩ tũthomithio nĩ kahũa. Rĩu ndatwarire mbirũ ĩyo kũrĩa mbunge na mbirũ ĩyo nĩngwenda tũrie mũturi speaker wa mbunge ndamũtwarire marũa mau mweri 12 wenana wa gatandatũ mĩeri 8 yathira mbirũ ndĩrĩ yoka mbunge korwo nĩ mbirũ ya andũ a mahiũ kũrĩa North Eastern rĩ ĩngĩrĩ yoka andũ arĩa mĩrehete korwo nĩ mbirũ ya mbembe rĩ ĩngĩrĩ yoka mũturi na kwanyu webu nĩ waka wari tũrehe mbirũ tũhĩtũkie kĩroko. Rĩu reke njarie twĩna thĩna mũthurĩra nĩ oria atĩrĩrĩ tũraruta mbia tũgatinio magoti na haha ona gũtirĩ mbia iratherera mbia irarogotwo ikahatwo igatwarwo China nĩ ũndũ wa SGR na miradi ĩngĩ ona ndaigua he mũndũ ũrakĩrwo nyũmba yake na 1.2 billion ndiwe kana twĩna contract ĩyo China nĩyo ĩrarogota mbia gũkũ igatwarwo mu America agacenjia dora cigatwarwo na kũu rĩu ndũngĩona mbia igĩtherera gũkũ ikatwaria ma haya Kiambu rĩ twĩna thĩna tondũ tũraiguire rates nĩ ciahũrwo ciathiĩ kũrĩa matu-inĩ ona tũtingĩcikinyĩra
andu marakaruruka muno ona marenda gutwara cira igoti-ini no riri kuratuika ati watho ucio wahitukirio mutiamenyire tena mutiui ona riguire gavana akiuga ati nie ni hindi ndiraigua hau niho muthuri uria oria atiriri utongoria witu ri kothire kuna mwiri na mutumia wa oria ha oversight ri ni wa mapendekezo makwa ma referendum ri mundu atwathura senator akwa ni speaker wa bunge ndicho hahagire nendera kwari ora wakwa waitito akurugania ma MCA urakorwo muciĩ kiroko please ndakwĩhoya ndũgakorwo kĩroko tondũ ngakorwo ngĩgũtetera anyway reke tũthiĩ na mbere rĩu rĩ ndĩrauga mũtumia ũcio nĩonire kĩũria kĩmwe oversight ha tũgakorwo MCA nĩguo mention ũkiuga atĩ wa mahe bara kilomita 2 nĩguo kilomita 2 kilomita 2 ati athure aragithura niki ni mubundi atakira running consult ugiuga atire meshimo ndagitio kinini no consult you resident okay MCA agena gikaro athie sukuru kana tene MCA uriko MCA wa kugana muthuri ni ndinde mugoda gugatundu muthuri ucio ndeyo kana ndimu na ndiramuonanie kumenya athuri MCA we na para na MCA abotie reke turike riu ngaiga atiriri handu arahitana tondu riri agorwo mwicimu ni gakahua gatirarongorerio no ndarigirire ngaigua he bebe kuria ni irerwo ciendio oikunia 2,500 ni ndaigua hyacinth ria iria-ini kuria andu matinikaga uguo magathii gwikia andu ano ati marekereiria ni marahirwo bilioni 2 ikahua ndojo kiro akawa riu ri gakiuga atiriri ngaiga atiriri forum yanyu ri kuu ri county assembly ri nginderigwo muswada okay wakahua nikurekia turarekia mheshimiwa mura abohorere mheshimiwa ya kero jui thirikari ithondeka kindu gitagwo enabling environment na ithuĩ twendaga kũruta wĩra with the less and less government no thirikari ĩtũthondekere kĩ enabling environment rĩu Moses arathire arĩ ũhoro wa nyũmba na thirikari tigwaka yakaga nyũmba thirikari ĩrenda investors moke monio gwa gwaka make na to mwaka no ende gwakirwo ya ithanjĩ no ende gwaka ya maturubarĩ no ende ndĩragitinio mbia nĩ kĩnini andũ icio nĩkĩo tũra support atĩ hatirĩ bata wakĩrĩ socialism ĩro ũcio no igoti-inĩ secondly kaũndũ kau ũraria ĩra andũ ũhoro wa ma Uhuru ndarĩ athiĩ gũkomba mbeca cia kũrĩa cia consumption akombaga mbeca cia gwĩka development ĩrĩa ĩkerĩha over time amararĩ kũrega 16% VAT ũngĩtara ERC betũrũ ũrĩa gwĩte the last 2 months ndisho kwĩ mũira rĩa mbere agwĩrĩra ciringi 6 rĩrĩ rĩngĩ ragwĩra ciringi 10 ona betũrũ ndithũrũ na kĩrĩa kĩngĩ it is actually rĩu nĩ ĩthĩ wa ũrĩa yarĩ ũtanongererwo icio 8% ciarehete thĩna tondũ ĩyo yarĩ o njama ya gũthiĩ kũgeria gũtinia mũnene magũrũ no hau mũrayetia accountability na haha ũũ aretia public participation indisho tarĩu nĩ ward yakwa rĩ kwĩ bara yakwa mire gĩthurano gĩathira 18 kilometers kuma Kĩrwara kinya Thĩka no rĩu nĩ tũrathondeka tondũ hena contractor ũngĩ ũroka tondũ ũcio aheirwo nĩ aremi no ndisho biũ rĩ kilomita 2 per ward ĩngiuma he kinya seriously reke gĩcokie fine wodi ngima marauga nĩ gũte hau nĩ gũte kaba macige kahũa-inĩ wathika woke bare mwe okorwo na ndũciristeri icio nĩ kilomita 100 rĩa twende cokia ndico kilomita 2 rĩ nĩgetha mbeca tondũ mbeca irogota ikĩhũthagĩrwo rĩ ndũngĩkĩra wodi ĩmwe barabara yothe rami ndikĩo marerwo atĩrĩrĩ na nĩ mareka participation MCA matanamba gũthiĩ gũthura nĩ bara ĩrĩkũ ambaga gũikara thĩ na andũ ake rĩu rĩ abotige mũndũ ũkaga rĩ no mwaka MC athiĩ na ikare na andũ ake maiguithane nĩ bara ĩrĩkũ thũku ĩthondekwo 2 kilometers this financial year next financial year harĩa ĩgatigĩrwo yambĩrĩrio kinya ĩkarĩka that is the plan koguo rĩ
reke tareke juke uhoro wa kahua ithuĩ twĩ assembly ya kĩrĩa to maidana mathiru kajuge nĩ twathondekire watho wĩtagwo cooperatives bill na gĩtuĩka act na kĩrĩa gĩthũkĩtie ũhoro wa kahua gwitũ Kiambu nĩ tondũ kahua nĩ iranagwo nĩ cooperatives na watho ũrĩa twathondekire tũgĩcoka tũgĩtwara igoti-inĩ rĩ nĩ kuga atĩ chairman wa society athiĩ mĩaka 3 na thurwo rĩngĩ rĩa kerĩ athiĩ mĩaka 6. That is the law ya twathondekire ĩrĩa andũ aingĩ matarenda gwĩkio ũguo mekwenda matũre mũndũ e chairman mĩaka 2018 24 na nĩkĩo kĩoragire kĩndũ gĩtagwo cooperative tondũ nĩ tũkwenda andũ anyinyi onao metĩkĩrio moke thĩinĩ wa cooperative reke njuke ũhoro wa rates reke njuke ũhoro wa rates tondũ nĩ cia gwĩtwo hĩndĩ Kiambu tũraimirwo ciringi milioni 400 nĩ treasury nĩ ũndũ wa kwaga kũngania mbeca cigananĩte na ũrĩa kuota ĩrĩa twaheirwo nĩ treasury na rĩrĩa tũrarorire kĩrĩa kĩratũmire tũimwo mbeca icio rĩ tondũ tũtinakinya kuota ĩrĩa twabangirwo nĩ treasury rĩu rĩ kĩrĩa kĩũru na ti kuongererwo rates thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kiambu kwĩna thĩna mũno wa rogoti a rates tondũ mbeca itirogotagwo na andũ aingĩ nao matiendete kũruta o tũrĩa no marĩ kũhana rĩ kĩndũ kĩmendaga kũruta igoti koguo rĩ ũhoro wa rates governor nĩ arũgamirie ũhoro ũcio nĩgetha ũrorwo rĩa kerĩ na nĩgetha andũ onokorwo nĩ mekuongererwo rates itigekuongererwo na percentage nene ũguo irongererwo. MK 1 second Tony kũrĩkia igũra na maũndũ merĩ wa Mbũgũ wa mbere nĩ ũhoro wa referendum na njue kwĩ andũ maretigĩra referendum tondũ kwĩna andũ angĩ ũguo ndagweta matũhithĩire kanyamũ kangĩ no niĩ hakwa ndirona thĩna twandandũkirie harĩa rũgongo nĩgetha nginya ũhoro wa gĩthurano ũkahũthaga andũ warora ta rĩu ithuĩ tũtirĩ mũgĩkũyũ no thĩinĩ wa opposition na korwo watho nĩ ũcenjio ũguo ndĩraigĩte nginya mũgĩkũyũ arĩkorwo opposition nĩ thirikari mũnjaru wako opposition nĩ thirikari mũmbaru etagwo wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio tũkugaga wa 2022 ithuĩ twambe twĩbange twĩta andũ aitũ andũ twambe twĩbange na gũtirĩ andũ matarĩ mbathi thiaga kwao ndũngĩhota kũhaica rĩa kana uge wathiĩ Nyamira kana waize Mombasa uge wathiĩ Kwanyu twambe twĩcokanĩrĩrie tũtaramba gũcina ndore kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũico mahinda tũtirĩ namo no nĩ tũgũcoka rĩngĩ na ndereti ĩgiĩ ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kiambu ũndũ ũmwe na Mount Kenya njokerie Mheshimiwa Moses Kuria mũmbunge wa Gatundu South ngatho njokerie Mheshimiwa Disho speaker wa kaunti ya Kiambu ũndũ ũmwe na wakiri Harrison Kenyanjui na mũico njokerie ngatho David Murathe nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa kũgĩa na ndereti njega nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria